Gũkũ nĩ itũũra rĩa Thangira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aikari maihũirwo nĩ marakara magĩtarĩria ruo rwao kuona maikarĩte mĩeri 3 matarĩ na thitima thutha wa transformer yao kũiywo na rĩrĩa marekĩrĩirwo ĩngĩ ĩrĩa ĩtaninĩte ciumia 3 nĩ macoketio nduma-inĩ rĩngĩ thutha wa transformer ĩyo ningĩ kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na marambire marahoria thitima irora nigetha mahote kũruta wĩra ũyũ. Rĩu ithuĩ tũhana ta aikari a Thangira tũrĩ arakaru nĩ ũndũ wa transformer ĩno tũratũrĩte mĩeri 4 tũtarĩ thitima. Thutha wa gũtetera na thutha wa gũteta na gũkaĩra mũhecimiwa witũ aratũrehera transformer. Thutha wa kũrehe transformer ona ndĩnanina mweri 1. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ transformer ĩrĩa ĩrakoretwo yekĩrwo ĩcurũririo na gũborwo indo cia thĩiniĩ magĩtigwo na mũtũngi ũyũ. Rĩu ahũri biacara arĩa mahũthagĩra thitima mawĩra-inĩ mao makiuga megũtigwo magĩtara hathara gũkũ mathukuru, makanitha na mĩciĩ magĩtigwo nduma-inĩ nene. He hĩndĩ tũtararutaga wĩra mĩeri ta 3 ũguo, ningĩ tũrareherwo transformer nĩ mũnene witũ, agacoka ningĩ atũrehera ĩraikara ningĩ ĩraiywo, rĩu tũrarigwo tũkũrutia kũ tũkũrĩkĩrĩria kũ tondũ tũtingĩruta wĩra. Twĩna ciana tũrarĩhĩra bithi, twĩna andũ tũra support. Na ndĩ mũhũri wa biacara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahingĩte na no tũrĩhagio nyũmba. Rĩu ningĩ nĩ twahinga, akorwo nĩ gĩthĩi andũ a gĩthĩi matingĩthĩa, tũtiĩrĩa mũtu. Akorwo nĩ andũ a welding acio no mahingire. Niĩ na niĩ hũthagĩra thitima. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, no tuone mũndũ ũngĩ tũteithia. Mongereire na kuga atĩ rĩrĩa gũtarĩ thitima itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ rĩgũmagĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na aikari makaremwo nĩ kũinũka mĩciĩ-inĩ yao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Ũguo nĩ tũraigua tũkĩmaka mũno nĩ tondũ hĩndĩ ya transformer ĩyo twakorwo tũtarĩ nayo gũkũ, aici nĩguo maingĩhaga mũno harĩa hetagwo mĩtĩ-inĩ, nĩho tũhũragĩrwo mũno na shopping center itũ. Opposite ina cukuru wa secondary wĩtagwo Umoja Secondary, naguo nĩ kũrĩ soja. Tuna ciũria nyingĩ mũno tũreyũria na tũrĩ na mũndũ ũcokeria. Aikari aya marĩ na marakara nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na kũũria thirikari ĩtuĩrie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ makĩhe kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ihinda rĩa thikũ 3 kũmagathĩkĩra transformer ĩngĩ. Tũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ aikari a Thangira rĩ tũgũtũra na thĩna nginya rĩ? Tũrĩ andũ arakaru mũno na twaheana ndukũ 3 transformer ĩno ĩkorwo ĩcoketio, no korwo ti ũguo nĩ tũkũhũrĩra mũhecimiwa witũ thimũ nĩgetha tũkinyũkie ikinya. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, katuna thirĩ ũrĩkũ na Kenya Power okorwo hakĩrĩ na thirĩ tũkĩmarĩhe, no ona warora ũici ũyũ nĩ ũrona insecurity ĩyo ti njega itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.